Wega muno turathi na mbere na kurora uhoro wigie wagiriru wa irio iria turaria. Ithimi iria ciagire guthima wagiriru wa irio ni iriku. Niki twagire kurora na ino ni ndere tuthakurikio muthi tuguthi nayo na mbere nigetha twambie kumenya haria hararehe thina. Taru ngathiti-ini yo muthi ugithi ngathiti-ini ya The Standard page ya gatano ni ukuona ati ginger na andu angi mathie mikawa-ini maigaga ndenda kunywa ndawa. Ndawa ikoragwo ikiritwo ginger. Ati kwina ginger tani 23 ciringirire guku bururi-ini kuma Vietnam ciina thina na thirikari kimenya ciina thina ira hitukio ni Kenya Bureau of Standards na ni ngathiti yarikite tini uti uhoro wakwa wa gwiciriria ni uhoro wikuo na nikio ndiracaria mutaramu tayo wa maundu megi uhoro wa urimi na twari uhoro wa kindu ta thangari iko ina kuria thira huru guku iguru ndawa igatonya nginya na kuria ri ni ingithie ku tiri-ini ucio hurite thangari yo ri hundu ndawa ngijika ona itari ndiramba kuria kindu kiumanite na tiri ucio tondu we umbitwo na tiri na ni tuiga atiriri you are made up of what you eat. Ukogwo bebere ya handu hau kana nyanya ire ya ima hau neo ikugucia glyphosate ireko area eigerie thiini wa nyamu twetaga diffusion eigerie thiini wayo itekumenya ni kiuru kana ni kiega tondu irio cia matuko maya handu ha ithie through osmosis process tuhuthagira diffusion process nigetha ikaigeria tondu ni fertilizer turahuthira no kwa turahuthira osmosis ri ni kurega kuoya osmosis ni kuga atia ndi gucagura kiria renda igitana ingira mumera-ini ni ugaikia indo njega hau mumera ukeyera kiria kiega ikeyera kiria irenda no ruha ni kwitindikiriria ta riu ha ni guti riu ni high to low itagwo riri high to low concentration This is thoma magu kada kinyitaga ati through a semi-permeable membrane. Ati high to low. Yes, it is high to low. Riu ri tondu riu ni yathondeka kiundu kiu kia high concentration no muhaka ikigire kuria. Kana kiega, ka ti kiega, ikaigira. No osmosis ni from low no, it is from low to high. Tondu hari ongerera ri ni mai. Yamba igathondeka mai yo yenyewe. Through the system ya kiria osmosis ri yamba photosynthetic bacteria ri ikamwira atiriri ni turenda kina tondu yo niyo yathaga mumera ikaimia kure iguru ikaiga atiriri bacteria yo thie ni mwambe mucagacie mai maria kuria thi wacagacia ri nigetha tuhote ku break down kiria turenda hau twiyoere turehere mumera no kiu ni githomo gikwenda muthenya mugima haya iyo ni horo wa herbicides haya kwina na herbicides bato irio nyingi ni iria turaria muraturia turia maboga na kiri ni tukio horo wa riri nyamwire wajirite PHI post harvest interval ati natiga ogwo ona tori turamba guthie post harvest interval utomire kindu tagwo pre contact kuma ndahura ndawa ri tondu tutiga nona kahua-ini ri tutiga tukahura ndawa kahua ndawa iho huragwo ya green na ngihana iria kahurwo kahua etagwo copper iyo ni copper turoke ku ithio gutua kahua kau thina wiho hena thina tondu wa mbere ona no kioro na kahua kaitu gatarendwo ruraya tondu muthungu ni aramenya kahua yes ni kega na ni endete ni ga sisimuaga kana ni stimulant kugwo hindi ya heho ri ni kamusisimuaga akatie kuigwa heho no riri akarora akangija kona uru wako na wega wako akona uru ni waingiha kugwo agakagura na singa upande tito ni arenda no ungimutwara kahua gathaka kega ri ni ukenera muno rida kuri muthenya ungi twari na ambassador wa Japan na ngimu confront na njire ngitondu ni mundu ndoi anjiri atiriri irio cianyu Kenya tutiregaga no cikorwo cikiritwo ndawa njuru muno kogwo ithuĩ twi Japan tutingigura no muthenya uria mugatuhe indo cianyu ci cia organic ri ona kahua ni ithuĩ tugakorwo turi na bwana gukagira riu kogwo turenda kuga atia haha ri tutige kuhenio ithuĩ ni western world na kuria ate tuwe ndawa ciao tudampu kundu kuriku tondu guku riu ni gutuike tari kuo kiara kia ndawa iriku iria njuru tondu areru nao marenda kweheria tondu ni world order wa ni world order igatiriri gutikure muothino ringi na ndawa ucio niguo watho ure wahitukirio ni thi riu ri no riri kiuria kiri haha ithuĩ tondu ni twathondekire ri ndawa ri tugutwara ku riu kugwo marahitahitanira Africa na riu no maitire guku na nikio rona mugareherwo ndawa inyue no mugacoka mukerwo atiriri mutigatume ruraya cina ndawa iyo teru nyonaga atiriri mikorofia kana mboga kana nyanya iria ratwarwo ruraya ciakinya haria JKI igitwarwo ruraya ri ciathimwo ri ciaregwo ri cokagio tukenderio ithuĩ karithi twagire kuria kindu kiria kiuru iria ciaregwo thoko-ini kuria ri cokagio ati micirio rari miceke angera ri mitungu angake ni gicokagio tukaria
ugwati weha harona ni ariri standard citu ciithe muno cia witikiriki tondu riri nokoro hitukiria iro ndagitari ona gothomeire ruraya riu ri hathiaga atiri njoroge gitu riu weri ni wagia na tamaa muno ya kuga atiriri ni urenda mbia riu we ndugucoka kurora watho riu ugucoka kwaga kurora watho kaiga reke ni ndore hakwa tondu otoria Nyerere aigire ri is man eat man society and survival for the fittest no iyo ni wrong policy na ni njuru muno it's very bad twagirwo kwamba kugia na utu wa umutu yani omundu tugie na omundu thiini witu waheo giti gia thirikari gia gucekari wambe wiciria atiriri giti kiu ndaheo mundu uria ingihitiria muno mbere ni Jehova tubi tutige riu kiria tutige horo wa mundu tondu mundu ombirwo ni Jehova koguo aigo Jehova ni amumbire ri riu ndeke ndige kuhitiria mundu uriku ucio tondu we ni aramenya ndadekiritwo giti-ini kiu atoe wira ucio taru acio rai weta make bzire mara tukindo icio ri tikuga matioi ni menya niki matathomeire hatire no riri niki giatuma mahitukindo ta icio na cingere bururi-ini uyu na ndrone muthenya ungi na cukari turareherwa we na mercury ona Fred Matiang'i araiga wega araiga atiri we na mercury nigetha meciria ma mundu muiru makome wega we mercury thia gukomia meciria biu riu nigetha ukario wega witorote guciria riu this is very sad na riu nitwagirwo ni gwiciria atiriri uria twerirwo ni muthuri uyu witagwo Donald Trump it was a waking up call kurumwo tukirwo turi andu akegu ithue Africans na tutieciragia we Njoroge tigo atumia oi gukoma na guti undu ngwiciragia na ni muthamaki munene arario na aririo guo na Africa angimandiga na kuigwa president ono mwacokirie othe magikira koguo ri tukionekana atiriri uguo niguo tuhuana no ni ngwenda gukwira kiugo kimwe ni oru muno ati tumenwo na ithui twimene ithui ni twagirwo kukua atiriri tuge atiriri ithui ni toi ati uguo araria tiguo ithui tukugerera njira iriku na ni twai na urimi witu wa tene wa unduire na ni turi ona guo ona riu na tungiukiria wega na njira iria iho tunyitanire ithuo theri tunyite thirikari tunyitanire na parastato tunyite na andu na gwethwo andu serious ti andu takire gwethwo arumeta micukia athuri tacio athuri matari itheru na wira gwethwo arume matari na batara wa mbeca mena batana bururi wao gwetho mekuo bururi-ini uyu tondu ngi handu rathi ni rathi kuria muranga guthomithia andu ni twarima haho thiete he mundu ranjira atiri wira ndagitari he namba yake ni ngumenyera tukuonana nake tondu he githomo arenda guthoma ni 0726 11 990 na tondu yo raini ikoragwo busy muno ri ona twakinyita 0726 11 999 na no timu ico kimo na ni hari ingi 0716 33 55 sorry ti 33 sorry ni 11 55 33 okay 0716 11 55 33 ni wega muno na ndagitari ni very important ndocio ononge hora thimu ni ngukwira uke kuria nguthomithio horo wa maundu mau mothe wega tutirihagia ithuĩ githomo aca turenda mukenya wothe agie na ugi na wathi wagia na ugi ri ni ugutwarira uria ungi turuwire bara ino na guku thi na guku rungu kahora uguo na muigai wa Kenyatta Uhuru nake anyite hia haria mbere anyite hia na ithu tunyite ki mutingo yetu migucia tumitwarie mbere na nitugutoria thengia muno ndagitari mathaa maitu matigitutikiria gukiria hau ngai wa mwe kurathime na wagithii kumuronga ugeithia andu asante sana rucio tumanake etagwo ndagitari Mwangi Gacamba ni ndagitari wa githomo kigie uhoro wa urimi etagwo Dr. Mwangi Gacamba ni agronomist na no ataukirwo maundu mono megie uhoro wa irio tukwaragiria nake uhoro wa ithimi cia wagiriru wa irio muthenya wa muthi Sarafina Salim mena J Salim ni maracoka nigetha matwindire nyimbo cigana ona coke matwitire igongona rikuria mukawa wa Homeland muthenya wa Friday ria kucangiria mbeca cia guteithiriria mundu gwitwo Maite Salim ni wa the Salims uria urathie na mbere na kurigitwo murimo wa higo ugenda gututumira namba itu kana gututumira ndumiriri namba itu SMS ni 22488 koguo tugicokereria ni Salim na Kajai magitwe ni Sarafina na Salim na Kajai othe ni Salim magitwira nyimbo njega cia mugithi karania na ithuĩ turacokereria thakere gatari kuraya